Mwega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyendetwo Gatanga Queen na rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa ũcani ndĩ mũini ũrĩa ũmwe wa arĩa marethegea kuma gũkũ Gatanga no marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Naomi kana Wambui wa Gakura gũkũ nĩ kwa Mayanko Ken nĩ kuzo yakwa rekei tũthome rũgano na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rũgano rwa mũtigaire Kenneth Kĩrehu Kĩgia. Gũciarwo Kenneth Kĩrehu Kĩgia aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kĩgio, Gatanga Sub County, Murang'a County, mweri 5/3/1994. Nĩ aciari ake nĩo Mr. Peter Kĩgia wa Esther na Irene Wairimu, arĩ mwana wao wa kana. Aciaranirwo na mũtigaire Immaculate Wangui, Esther Nyakĩũmba, Nancy Wanjikũ na George Mwangi. Ararĩ mama wa Sinclair Kĩgia, Omar Peter Karoki na Ke Kĩgia. Gĩthomo Kenneth Kĩrehu ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Joyrand. Acokire agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial na thutha ũcio agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa St Paul Thomas Maragwa kũrĩa arĩkĩrie gĩthomo gĩake kĩa primary mwaka-inĩ wa 2008. Arĩkia mathomo ma primary nĩ aingĩrire Brookside Secondary School mwaka-inĩ wa 2009 na thutha ũcio nĩ athamĩirio cukuru-inĩ wa Heights Academy kũrĩa arĩkĩirie gĩthomo gĩa secondary mwaka-inĩ wa 2012. Arĩkia mathomo ma secondary nĩ aingĩrire kwa NYS na akĩrĩkia mwaka-inĩ oro ũcio. Thutha ũcio nĩ aingĩrire Inooro University Nairobi kũrĩa athomeire IT na akĩrĩkia mathomo make kũrĩa mwena wa Zetech University. Kanitha Kenneth Kĩrehu nĩ aingĩririo kanitha wa ACK Thika Memorial Church kũrĩa abatithirio na akĩigĩrĩrwo moko okuo. Wĩra Ken nĩ akoretwo akĩruta wĩra wa IT na kambuni mwanya mwanya nginya hĩndĩ ya kũhurũka gwake. Kũhurũka Ken arahurũkirio nĩ Mwathani mweri wa gatatũ mwaka-inĩ oro ũyũ tũrĩ wa 2025. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩyo 31. Nĩ Ngai waheanire Kenneth Kĩrehu Kĩgia na nowe wacoka kũmũiyĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thank you. Nĩ tondũ gũtũthomera wega oguo tũregana twĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda kuga ũndũ kana kũina kũmĩrĩria family na koguo tũingĩra hĩndĩ ya mĩario please wĩtĩkĩre kuoya kahinda kanini mũno wende mũndũ ũcio ũngĩ toguo wĩyendete. Bona Gloria Bishop nĩ ngũndũmĩte kwĩwe na nĩ ngũtũmanĩte atĩ mũini wothe make sure nĩ akũhe rĩtwa rĩake ona mũtongoria ũngĩ wothe ũkinyĩte please nĩgetha ũrehere Bishop agĩhota kũma acknowledge. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgwĩta Mrs. Karanja nĩgetha arĩ handũ-inĩ ha family nake Bernard Muna ekwarĩ handũ-inĩ ha thoni. Koguo please Mrs. Karanja ũkaũthiĩ hau ũguo dayasi-inĩ na nĩgetha maiki yaku nĩho ũgũmĩkora ũgĩgacirwo ho. Nake Bernard tondũ Mrs. Karanja ndekwarĩre mũno please ũkorwo nawe hau no maiki egũkũnengera. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni ndetwo nĩ Elias na ndĩraria handũ-inĩ ha arata arĩa othe twĩ gũkũ tondũ tũrĩ arata a nyina na ithe wa Esther na mwana ũcio ũngĩ no njarie ona ta mũndũ wa family somehow nĩ ũndũ wa gĩtũmi mwanya. Niĩ
gwenda okoya kamweke gaka jere nyina na ithe wa Esther na brother na sisters cia Ken gutiri undu umaga Ngai na thutha. Hihi no tukorwo tukiuria ciuria nyingi na ni njui ni mureuria ona hindi yo muikarite hau, but ingihoya kiuria kiu ureuria tondu ni njui ni ureuria na ni njitikitie ni ureuria ona ungiuria ndungiona anja. Rekei tutigire Ngai ni tondu niwe wina anja ya ciuria citu ciothe, na nowe turehoka no ekuheana anja iria yagiriire na nyina na ithe wa Esther. Giai na ngoro nene ni tondu Ngai ni amwendete. Tukumie Yesu Kristo. Kate Muhogerohe, thank you sana Bernard. Na weno kwa hadi ni hadhani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ushenginale tikekana no kirakira. Bwana asifiwe. Amen. Kwirago kwana takata kono hanatia netwara Ngai witu nitikako wocho. Bwana asifiwe. Nini nimaigwa leto Bernard kumakore mushibo thaya nichue Ken ajitaga guka kanini hari guka munene uria uri chino. Katu haya na gore gwenda ukira ithe wa Esther na nyina wa Esther mutikamake thutha kugera mwakini uyu hena irathimo Ngai amwige hara mbere, hena irathimo noru na ndungu mukona Ngai amwikeire. Thank you muno. Nikwenda kurugamia guka kana ithe wa Esther ari haha George Mwangi rugama na iguru andu makone hau ucio niwe ithe wa nyina wa Esther kana wa Wairimo no cio cio wa mami wa Wairimo we hau uguo niwe gandu makune ni wocio ucio niwe nyina wa Wairimo. Haya muirwe hena muirwe we haria muirwe wa nyina Ashiro kana muirwe wa nyina Wairimo haria ni arugame ucio niwe wakwa ucio niwe cio kanini ni ndiguka kanini ucio niwe kinya ni cio kanini na haria aria maciamiro na George ni ndamona haria no murugame muthaithia ndugu tafadhali nyina wa Ngare ina Kadani mwe hau uguo no murugame mwefu ndugu akomure wakwene wacio. Thengi muno makiria thank you. Na trina andu angi akuma kuria kwa nyina wa Shiro kundu betagwo kuria Buki mwiho mweha andu abuki andu othaya andu abuki mweha ihe nyina wa imuno kawega ni marugama nginya kiboine gumonete haria mwena. Yes, thank you muno makiria thank you. Ni Ngai gutwenda na kuri na andu angi magutwete kumothaya muigo muiganirite ni undu akahinda tondu kahinda kanini no ngerekereria gwenda kuga atiriri Ngai augitio ndakarekereria mundu mwaganu ethire oguo. Bwana asifiwe. Ndakarekereria mundu mwaganu athie airire oguo. Ngai newe kodo gutikamake nituhoete na nihoete na andu angi mahoete no Ngai atandata jambo na nimukuona tiboina wega na Ngai amurathime. Asante kaka na Kate Muhogerohe, thank you so much. Tukugena hida twite Joe Karano please na uke wari hadwine ha clan Joe akiaria na guono tugwita mutongoria wa itwa riri nigetha nake oke agitwira itwa rihuana atia. Karibu sana mchungaji Joe. Ndio na tuna wa chief Joe alikia please tunyitie gweni toine yaku. Hello mwathani agosha go Reverend Joe Karano. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Our cheerleader and sometimes our partner in mischief. Your smile could light up the darkest room, and your boundless energy kept us learning, laughing until those countless days spent together. When you turned simple moments into unforgettable memories, your laughter was contagious, your wisdom invariable, and your love unconditional. Death may have taken you from us too soon,
because it can never steal, but it can never steal the beautiful moment we shared. We find comfort knowing that you are. We find comfort knowing that all joy you brought to our lives is a reflection of wonderful person you were. You taught us to live fully, to love often, and to love deeply. This lesson will guide us as we navigate life without your physical presence. In our heart, your spirit lives on, encouraging us to approach each day with the same enthusiasm and kindness you always showed. Uncle Ken, we promise to honor your memories by living life that would make you proud. We will cherish every story, every piece of advice, and every moment we were blessed to have with you. Though we miss your warm hug and wise word more than we can express, we find peace knowing that you are blessed. With all our love and endless gratitude, yours nephew. Rest well, Ken, until we meet again. God bless you. Amen. Thank you so much, cousins. After cousins, we request the siblings, brother, just one bit cousins, on behalf of all others. Hello, everyone. My name is Julie Brenda Nyambura, and I'm reading for the cousins. A tribute to my dear cousin in loving memory of my cousin, who was the embodiment of kindness, joy, and selflessness. His heart was always open, his spirit never dimmed, and his love for his family and friends was always unwavering. Whether it was grilling meat with his signature smile or dedicating himself fully to any task at hand, he brought warmth and dedication whenever he went. I'll never forget our last memory together, sitting around a small ghost roast, laughing, sharing a drink, and agreeing to make more time for each other. You were so happy and full of life in the moment. It was a memory I will carry with me forever. You had a unique smile and an infectious charisma that lit up any room you entered. The world feels a little dimmer without you here. But I find comfort knowing that your kindness and energy lives on in the heart of everyone you feel special. You will always be in our hearts, and will continue to honor your memory by carrying forward your spirit of joy, love, and dedication. Rest in peace until we meet again. Love and light. God is good. God is good. And all the time. God is good. Ken Kira. Oh, sorry. Esther. Nikiuba. Kigia. Sister to Ken. Ken Kira. Kigia. KKK. Firstborn. Boy. Oh, son, sorry. Big bro. How do I say goodbye? All you're left with are memories now. Our hearts still ache with sadness. And tears still flow. Those special memories will always bring a smile to us. If only we could have you back just for a while. Then we could just sit down, talk, just like we used to do. You always meant a lot. Always will do. The fact that you're no longer with us will always cause us pain, but you are forever in our hearts until we meet again.
Ken was a stubborn soul. A stubborn in a good way. I remember one time we used to wake up very early in the morning. I preparing my kids. He has to wake up early to do his chores. I had to make tea very early in the morning. And that days I would put tea for my boys candle, ikuina power, and they leave his still hot, but he comes anakunywa hii imekuwa baridi ya watoto. Nampigia kelele vibaya sana. Early in the morning 5:30 in the hadi akina dadu anashinda really, what is wrong? He was a stubborn soul, but a stubborn sweet soul. We'll forever miss you, and you'll remain in our hearts. Thank you so much, cousins, siblings, and nephews, nieces, for your tribute. Let's appreciate them once again. Yeah, it is hand. Thank you for the way you have encouraged yourself. May God continue encouraging you. My bishop, I can see the list of many gifted men and women of God.